Watu wa Narok. Narok hapa ni Kenya ama ni mahali hajulikani? Kwani reli ikikuja Narok imeenda mahali ambapo hapajulikani? Lakini ni sawa tu. Hata ile reli wakati ilikuwa inajengwa miaka 100 iliyopita kutoka Mombasa kuja Nairobi, ilikuwa inaitwa Lunatic Express. Ilikuwa inaitwa ni kitu ya wazimu. Lakini si ndio reli imetufanyia kazi kwa miaka 100. So kuna watu ambao hawaelewi maneno. Ufanye hii, ufanye nini, hawawezi kuelewa. Kazi yao ni kupinga, kazi yao ni kuweka maneno machafu. And so mimi nawauliza hawa watu muwapuzilie mbali. Sisi tutazidi na kubadilisha Kenya kupitia miradi ya maendeleo kwa sababu hakuna njia ingine. Honigi Deputy President agitwiro establishment of an inland cargo depot in this county just down the road in Naivasha will transform Nakuru into the logistic hub of the greater North Rift. It will also expedite transport of people and goods by reducing costs and delays. The government is keen to collaborate with counties in such visionary and transformative strategies. Ndio oigite ati uhoro wa report ya Naivasha ni visionary. Ati giki ni kioneki na kiuga thirikari ni guthi na mbere na maundu maya muthenya wa umuthi. Ile unyama ilifanyika, port operation ikatolewa kutoka Mombasa ikapelekwa Nairobi na Naivasha, ikafanya Mombasa ikawa kama Mahame. Tarehe 10 mwezi wa 8 tukimaliza uchaguzi tunarudisha port operation yote inarudi Mombasa hapa. Aya, mheshimiwa Edi. Thank you muno. Ndathikiria miario yothe na no wega tondu thirikari iroka ya UDA ni thirikari ya uthikiriria andu. Ni tuthikiriria andu a Naroko, ni tuthikiriria andu a Nakuru na Mombasa. Hende no akiaria hende miario ya mbere akiario niguo port yakagwo na niguo kwari na niguo SGR yakagwo na niguo ni kwari na a lot of opposition naki. So akiaria uhoro wa unyamara, akiaria uhoro wa unyamari ndiraria gatonye niguo nikiuria ndirona akiaria uhoro wa unyamari araria no unyamara rau ndu ndikuga no rero unyama kira ndenda kuga ri clarity yako ndega unyamari clarity yako roka ndika tonye ukajuria kiuria roka kajo unyama no rero njokie riu ri kiria after guthima undu mau mothe ni athikiriria andu othe na nikio kwero ni gukurehwo balances ati gutigakorwo SGR ni mane athondeka na Naivasha na yathondeka kuria kungi ningi athuke mwena uyu ungi na nikio thirikari ya guthikiriria andu ni bata na njire munata wakwa Gicini America irathuria president wa 45 na ni meguthura ungi wa 46 niguo na angĩ othe matirikitie wira na tugakenera maundu mau mothe president ikite no thirikari ingi gukari ni guka icokerore ni mitaratara iriku ingi miega ingikorwo ikiagiriria mundu wothe wa Kenya muno mutekuhatirika na gutire mundu urahura development na gutire mundu urahura changes na changes ni njega but no nginya ngirore atiriri wathe changes ino ri ya affect mundu wa gukwatia niguo kwerwa atiriri review roka kuga atiriri yes SGR ni okire andu a Mombasa ma affected atia ni marakaya ni marayaria na ndiru wona utiganu witu na thirikari na Gicini wega to wega turite mwena wa ODM na ithu twi mwena uyu ungi mwena witu ni tuthikagiriria andu na twina agenda na iki tuige manifesto ringi eguka na ria UDA kana Kenya Kwanza ikurutithia wira ni manifesto ira originate kuma kuri andu thutha wa guthie kumathikiriria tondu wi thirikari no ukorwo ureka ugatonye ugecira niguo mwega na muingi no muingi ucio ri ni wega naguo umuthikiririe niguo manifesto area ukurehera andu ikorwo atiriri muingi wa Naroko no waririe muingi wa Nakuru no waririe tarithi twaike abu haria Jumuiya na tukiaria tukiuga thirikari ira tungienda ya Kenya Kwanza no twende maundu ma mokoro kuo koguo kira thirikari igwikeno ya Kenya Kwanza ni kugeria ku balance mundu wothe mani mo maundu tuigire Naroko ni mo maundu tuigire Mombasa ni mo maundu tuigire Kiambu tukorwa ati maundu ma thirikari ire guka ni gukorwo igififa mundu wothe itekuhatiriria muno uri ungi na that is the review reke guria mheshimiwa mutingiuga atiriri tondu ni guthaka miario no ringi no kono wariganirwo no deputy president iraigua kiuga atiriri ni twari na intention njega no ni tumuthikiriirie ni tugucokia ni tukuriverse tondu ni mwaritie
Mbaratha Danani uguo. Tabotha kakuthakira mĩario ĩno rĩngĩ. No mheshimiwa abokire tuigue mĩario ĩno ono rĩngĩ nigetha ũgĩtwĩra ndũgatwĩre maũndũ matarĩ ho. Ile unyama ilifanyika, port operation ikatolewa kutoka Mombasa ikapelekwa Nairobi na Naivasha, ikafanya Mombasa ikawa kama Mahame. Tarehe 10 mwezi wa 8 tukimaliza uchaguzi tunarudisha port operation yote inarudi Mombasa hapa. So kĩũria kĩrĩa ndĩroria na nĩkĩo ũtarahota kũnjokeria, Deputy President ũyũ wagathĩrĩirie na akiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ visionary akĩaria ũhoro wa unyamarĩra ũũ. Ngwĩciria tũkwamba gũthiĩ harĩ Gĩcini ũcokie mĩario tũcoke tũthiĩ Gĩkama tũcoke tũthiĩ harĩ Mheshimiwa Mũtonyi. Edi nĩ my junior thĩinĩ wa siasa na matirethikĩrĩria na no ndĩroigire rĩngĩ ndĩrarĩ Kameme rĩngĩ ndĩramwĩra gũtirĩ kĩama gĩtagwo Kenya Kwanza. Candidate wa president nĩ wa UDA, deputy president na animate nĩ UDA, Kenya Kwanza nĩ spectators. Ndugacoke kũgweta Kenya Kwanza. Okay. Na ndĩrakwĩra no nĩ coalition ya tũrĩ kĩra ciathanĩro iria mũreranĩra ti realistic. Na ndĩaheana example ũrĩa Musalia rĩtwa thi mũgumo igũrũ atue macungwa. Ndenda tũke haha rĩ ũguo. Ha SGR rĩ. Yes. Gũtirĩ hĩndĩ SGR ĩngĩeherio tondũ ona deputy president nĩma kĩama gĩake rĩ kĩhana hama ya ũhiki. Ũhiki wathira andũ mainũkaga mũtumia agathiĩ nake magathiĩ na mũthuri tondũ ararĩ Mombatha aroiga SGR nĩ ekũmĩribio na ngwĩciria nĩkĩo ndoiga Mheshimiwa Edi nĩ my junior nĩ gwekĩtwo public participation kuma Mombatha mũtitũ wa Ndei Kibwezi kũrĩa guothe reri ĩgereire no nĩ siasa atatonyete koguo ndamenyire nĩ ũrĩa ũngĩkorera gĩthomo gĩgĩthira ũigue kwainwo na kwahoyo uge kanitha nĩ yakũinwo na gwĩka atĩa no mbere nĩ kuma mathomo koguo nĩ andũ ara confuse arathire Mombatha aroiga reri nĩ karivio arathi Naivasha aroiga tumejenga reri hapa na ndigwĩciria kĩama kĩu kĩa UDA nĩ kĩrendekithanĩria andũ wega ona hateni tondũ nĩ kĩa mũndũ ũmwe indo ciothe nĩ orarĩa athi kwĩ nyama akoiga ina mũrĩo athi gwĩ keki akorwo nwe mũhutu mwĩmenyere Kinyanjui gũthũkia track record ya president na maũndũ maya mothe marekire na president Uhuru atĩ Uhuru rĩu nĩwe wĩna maũndũ marĩa moru nake mũndũ etirwo Ruto nĩwe wĩna maũndũ marĩa mega gũtirĩ ũndũ atarabinga ona ũkĩrĩa irio mũhũnu kũraiya irio icio ti njega nĩwe nĩ mũhũnu ndarenda ũrĩe Kinyanjui mwĩmenyere mũno mũtiga confuse andũ tondũ nĩ tũramenya ũrĩa wothe mũrenda tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonyi. Thank you Gatonye na ũngirĩrĩria ũguo wakirĩrĩria mũndũ gwĩtwo Gĩcini ona ũguo ndakirĩrĩria Edi niĩ ndanagirĩrĩria wega Edi ndo amũrenga SGR tutingĩaga kwaria ũhoro wayo tondũ nĩyo project ĩrĩa nene mũno ya thirikari ya maũndũ megiĩ ũkui wa mĩrigo na ũkui wa mũingĩ na project ĩno ĩna mawega marĩa mothe yatanyĩtwo ĩkorwo namo kahinda kanene rĩu karĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo na ĩkarutwo kuma project ya kuma Mombatha ĩgakinya Nairobi kuma Nairobi ĩgatwarwo Mombatha ĩgatwarwo Naivasha na no ĩratanywo gũthiĩ hihi Gĩthumo na Malaba nĩ kahinda kega hihi ga kũmĩ-review tũmenye kana nĩ ĩrateithĩrĩria kana ndĩrateithĩrĩria. Deputy President kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ akĩaria na aikaria kũu nĩ maranegena na he ũndũ marauga na mũnyaka wa economic forums nĩ atĩ ĩno tirarĩ ĩrĩa mokaga kwĩra andũ ũũ nĩguo tũrenda gwĩka ũũ nĩguo tũgwĩka nĩo mũthikagĩrĩria makamwĩra ũrĩa marenda ũrĩa mafilĩte na kana effects iria makoretwo makĩigua ciĩgiĩ SGR. Wa mbere hena matereba ma marori marauga nĩ marate mawĩra mao tondũ matirona mĩrigo ya gũkua. He turn boy marauga ehe ona ithuĩ nĩ tũrate mawĩra maitũ. Hena ndereba a bathi arĩa marauga rĩu andũ aingĩ nĩ matigĩte gũkuo nĩ bathi tondũ nĩ maraigua hihi tareri ta kana mũgithi ta wĩ more safe gũkĩra ũguo. Koguo acio othe nĩ andũ aitũ na nĩkĩo ũiguaga tũkĩaria ũhoro wa bottom up mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ tũtige kwamba gũkenia aya megũkũ igũrũ arĩa mena Naivasha gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ Naivasha tareke ngwĩre kwa njaga Gatonye. Inland, thank you. Inland port
port ya Naivasha ona ikuraihu muno na tauni-ini ya Naivasha. In fact hatiri undu port ino irateithia andu a Naivasha na nĩ ni uthiete tauni-ini ya Naivasha ni uyu ing'anda icio iroka irerutirwo wĩra no cie kuraihu so itigũkorwo na andũ a wĩra nĩ gũkorwo na andũ arĩa magakorwo kuo no kĩrĩa ona kĩingĩ koguo iganda icio nĩ igũkorwo na andũ a wĩra nĩ cigũkorwo na andũ a wĩra ona niĩ nyumĩte Gatanga haya ũndũ ũngĩ Gatonye he tauni iria cikoragwo ci heavily reliant na andũ a marori kundu ta Mlolongo mundu wothe waragia woro wa Mlolongo ni wiku niko marori mothe mathiaga makarugama ni tauni mikawa ĩrĩa ĩkũu kwa gũkoma kũrĩa gwĩkũu ma waitress na waiters arĩa marutaga mawĩra thĩinĩ wa mikawa ĩyo na irabu icio na biacara-inĩ icio acio othe ni mararia tondũ nĩo tũracemania nao makauga mwatwehereria port ĩno kuma haha ati marori maya matiriũkaga magakua mũrigo kuma Mombatha magoka nginya Nairobi magacoka magatwara kũrĩa kũngĩ matwaraga nginya nja wa bũrũri ũyũ tauni citũ nĩ cigũkua andũ acio nĩ tũramathikĩrĩria wathiĩ nginya handũ ta wathiĩ nginya handũ ta haha maĩ mahiũ nĩ ũgũkora andũ acio nĩ maranegena tondũ tauni ĩyo ĩrĩlayaga mũno na marori wa kerĩ Gatonye ona to SGR tondũ toyo tu tũrarĩrĩria haha hena nyamũ project ĩtagwo managed equipment services ĩyo nĩ tofauti te watukania nĩ tũkũra ona CBC ona tũtirĩ tũroka hau no kĩũria kĩrĩa mũtarĩ mũnahota kũnjokeria tũgĩgĩ Kamari Deputy President akiuga unyamari arera u haya Gĩkama Gatonye reke njuge atĩrĩrĩ niĩ rĩmwe nĩ onaga nĩ nyoneka ndĩraria ũru kama kulikuwa na unyama ni wega kwiranaga atĩrĩrĩ angĩkorwo ni Uhuru wekire unyama ũyũ rĩ mekire na Ruto aratwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mahoya ma kĩbũrũri mbere ya athuri na atumia aitĩrĩrie maguta niwe warĩ wa mbere Deputy President gũcagũrwo nĩ ya Kenya koguo nĩ twamũcagũrire angĩkorwo kwĩ unyama wekirwo Naivasha kana Mombatha ugikitwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto na mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo twambe akorwo nĩ unyama wekirwo mekite marĩrĩ tondũ tigiti nĩ yao marĩrĩ na nĩkĩo tũraiga ona rita rĩrĩ ucio namba 2 is as important as number 1 koguo Rigathi na mũndũ wĩtagwo Matha na igũrũ rĩgiĩ Ruto na mũndũ wĩtagwo nĩ ũndũ ũmwe na ũrĩa kũrĩ ihinda rĩrĩ na andũ matige kuonania kahandũ hatarĩ na ũritũ ũyũ akorwo kwĩna unyama wekirwo nĩ wekirwo Gatonye reke ngũre tondũ ndĩ mwana biacara wa gũkorwo nĩ ngĩkaga biacara gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ last year mafegi marahingire branch 43 branches nĩcio ciĩtagwo honge nĩ kũrarĩ na andũ ka gũtirarĩ na andũ kũrarĩ na andũ irahingirwo nĩ tondũ wa kĩ thimũ ĩno twĩ nayo ndũrabatara gũthiĩ bengi ndũngĩ stop idea yani ihinda rĩayo rĩanakinya mĩeri 9 yakinya mũtumia wohete nda akorwo ndekũhũthĩra the natural way ndagĩtarĩ nĩ ethaga njĩra ya kũruta mwana he maũndũ mangĩ ona ũngĩtinda ũkĩhenia andũ ũma no ũrĩonekana we nĩwe watwĩrire Naivasha twathiĩ nĩ tondũ wake ona tondũ Mũtonya aratwĩra ũhoro wa marori ciathire cia ikũrũkire nĩoĩ ũhoro wa ma atĩrĩri ĩkwambatia yambatia mbogi cigana na yatwara kũ nĩ marori maigana mangĩathũkia bara tũroraga kĩndũ gĩtagwo the economic value ya kĩndũ kĩu na nĩyo yaigĩrĩirwo metha igũrũ ikĩigĩrĩrwo metha igũrũ rĩ mathabu maya mothe tũrekithio nĩ Ende na mũndũ gwĩtwo Mũtonya rĩ nĩ mekĩtwo mathabu maya mothe tũrenda gwĩkithio nĩ Deputy President arĩ mũbango-inĩ wa kũmeka no rĩu tondũ o kiugo kĩrĩa mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Ende ndaigua mũthĩ aretwo Kinyanjui araria ũhoro waguo rĩ nĩ gũkenia andũ nĩguo wĩgwatĩre kura Gatonye thĩinĩ wa siasa nĩ kũrĩ strategy iria ũhũthagĩra kana nĩ kũrĩ njĩra iria ũhũthagĩra nĩguo win kura Economic Forum andũ matigakorwo makiuga atĩ ũtiganu ũrĩ naguo no strategy ya siasa no nĩ campaign ĩrekwo tondũ ndĩroka gũkwĩrĩra o kĩrĩa wauga ngaiga thirikari ya kwegeka ngaiga thirikari ya kwegeka na nĩkĩo waigua Mheshimiwa Gĩcini akiuga atĩrĩrĩ arerĩra o harĩa wathiĩ ũkerĩra mũndũ to an extent ukeyũria atĩrĩrĩ ĩkai gũgakorwo na kũndũ kũngĩ tũkaruta mbeca kai tugakorwo tukimanufacture mbeca nyingĩ atĩa angĩkorwo nĩ twagĩa na kĩganda kĩa mbeca ndathiĩ kanjia andũ maũndũ marĩa nderĩranĩra karia andũ maingĩ mũno koguo in as much as nĩ tũraria maũndũ maingĩ megiĩ Economic Forum
maundu maria tureranira ri are they realistic? Okay, Kĩndũ ingiuga niĩ nĩ thoma Biblia na gĩcini nĩ etĩkania ũguo na gũtuĩka marokire thutha thirikari-inĩ ndĩgĩkoretwo thirikari-inĩ ĩyo ya Jubilee turoka thirikari-inĩ nĩ kwĩharĩria mũreharĩria nĩ ndĩroka yahurie nĩ rĩndĩ amemũkĩte thutha-inĩ mũkoretwo maũndũ maitũ ma Jubilee na twakĩmenya hau nĩho thĩna wakĩambirie gũtũrĩa. Biblia yakwa ĩnjĩraga mũndũ mũkĩgu no ũtacenjagia meciria no ũkorwo gatonyo warĩ na mũbango ũyũ wothe no ũkorwo kĩ-implement hena tũndũ kĩrĩkanĩro kiugĩte ũguo nĩiga Biblia nĩ wega gũkuoti ndaiga Biblia no yuga mũndũ mũkĩgu no ũtacenjagia meciria nĩ kĩrĩkanĩro na no ngwĩre nĩ ha nĩho ngwendaga gũthomera no nĩ ũndũ wa mathaa rĩ no thikũ ici mũrakuti Bible itarĩ no nĩ ũndũ wa mathaa mũrakuti non-existent verses kĩrĩa ngũkiuga rĩ ũtiganu witũ na tũtiaiga atĩ tũtioka ithuĩ na hatirĩ handũ tukarugama tuhore president nĩ ũndũ wa development iria cikĩtwo twĩkĩte twĩ hamwe hau twambe tũgĩikanĩre ũguo na nĩ tũmwete gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona njikarĩte haha ndĩraiga no tũmwete gĩtĩo no tũgakiuga atĩrĩrĩ mweri kenda wa kana nĩ agakorwo agĩthiĩ na no nginya bũrũri ũthiĩ na mbere na ithuĩ rĩ twebanga gũkoya thirikari na tũkĩoya thirikari rĩ tũkenda kũruta wĩra wa thirikari twambĩte kũigua andũ arĩa tũratungata tũrahoya kura twambĩte gũthikĩrĩria andũ na ikĩo ndĩrakũria gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo na ũtiganu tondũ ithuĩ andũ arĩa thirikari ĩkoretwo kuo ikoretwo we ugicirio muthige kama ugwika ũũ wĩtotwo nĩ wathurwo no rĩu thirikari ĩrĩa ĩgoka na nĩyo tũra prepare ya Kenya Kwanza na njĩra gĩkicini Kenya Kwanza nĩ coalition na andũ aya tũkĩhana UDA vice president na deputy president wake makoretwo twĩbangĩte no na aya angĩ nĩ abatana nĩ magakorwo na itĩ na nĩ magakorwo wĩra nĩ coalition ndũra nyumu kĩra kwa ndũrĩ mũndũ coalition ya ciama 23 no nĩ igĩrĩ cikũiguĩkanaga kĩrĩa Jubilee na ODM koguo mathĩna maya mekũngaiga atĩrĩrĩ maũndũ ma mothe kidogo nigetha mwananchi tutikamuhĩngĩce Kenya Kwanza ni a coalition of political parties gutiri mungano hasa witagwo Kenya Kwanza ni ciama nyingĩ ikanyitana rungu rwa Kenya Kwanza agreement na cigatwara kule wa political parties kira nguga atĩrĩrĩ nikĩo tũrenda gũikara thĩ turehe thirikari ĩgũkorwo nĩ ĩthikĩrĩirie andũ na maũndũ marĩa manifesto ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwatha tondu no ame ithuĩ nĩ twari na manifesto ta Jubilee ĩrĩa agĩcokire twakĩgĩa handicĩkie gĩcoke kĩigwo na hau ndĩkĩrutithaga wĩra ĩno itũ ĩgũkorwo binding na raia na tũkamĩra atĩrĩrĩ thutha wa mĩeri 6 nĩ tũrĩthiaga ningĩ kũ review ũguo twaigĩte tutanabomu thirikari maũndũ mau nĩ marekĩka kana mwaka ũmwe nĩguo tũkorwo atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũrahoya contract ya mĩaka 5 tũtirahoya mĩaka 10 nĩguo mĩaka 15 ĩgĩthira rĩ nĩ tũgoka kwĩra andũ atĩrĩrĩ ũrĩa twaigĩte gũkũ Kiambure nĩ twĩkĩte ũrĩa twaigĩte gũkũ Narok nĩ twĩkĩte nĩguo ĩkorwo nĩ thirikari atĩ mũndũ ũrĩa harĩa thĩ nĩ araiguĩkana nĩ gwakorirwo in history atĩ presidential candidate wa gĩkĩro kĩa deputy president nĩ arathiĩ agathikĩrĩria mũtumia wa Kangangi ũrĩa ũkoragwo harĩa thoko akamũthikĩrĩria na akoya notes na agathikĩrĩria mũtwari wa nduthi agathikĩrĩria mũndũ ũrĩa wa macani wĩna expert ya ũũ macani na ndĩrĩa heo kamweke ga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari ĩyo nĩ thirikari ĩrarehe tũtekũrora maũndũ mau mangĩ ciaca icio cianekwo mbere na nĩ thirikari gũkorwo serious nĩguo gĩkamakĩũria atĩrĩrĩ atĩ mbeca cikaima kũ niĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wekagĩra Kibaki campaign hĩndĩ ya 2002 maũndũ marĩa atwĩrĩire ona Kanu maigaga atĩ maũndũ matangĩkĩka no nĩ wonire atĩrĩrĩ ndenda kendekie tũrĩkĩra kuga atĩrĩrĩ no rĩa Kibaki oire thirikari nĩtuokinira gĩaka super highway ĩrĩa Kanu maigaga ndĩngĩhoteka koguo gĩkama maũndũ mau mũraiga thaa ici thirikari ĩgũka ya Kenya Kwanza mau ũroria kana nĩ mekũhotekeka twĩna mĩbango na twĩna agenda na twĩna plan tutanathiĩ mheshimiwa gĩcini mheshimiwa Eddie yes nĩ waiga kiugo kĩega mũndũ nĩ waiganga mũndũ utacenjagia meciria Biblia ĩmwĩtaga kĩrimũ no rĩrĩ na nĩ thimo nĩguo no nĩ kĩĩ kĩragiria angĩkorwo mũtirĩ na unafik angĩkorwo mũtirĩ na ũhinga mũndũ ũtarĩ na ũhinga oigaga nĩ ndatuĩte itua rĩrĩ no nĩ ndĩrona itua rĩrĩ ti rĩega nĩ ndĩrenda kwĩricũkwo tigoka kuga atĩ ule unyama ulifanyika tondũ ule unyama ulifanyika tarĩu maite mũramukoretwo rĩ mwarega clip ka ndagĩka 3 no ndũna speech mũcemanio ũcio warĩ nĩkĩ ũtanaigua clip ya ndagĩka 3 ndĩkĩra mũkoretwo mwĩka selective nĩkĩo kĩrĩkũ kĩu twetũkĩra selective kaũndũ karĩa koruga gũthũkia ũtanathiĩ gwĩgĩciria gatonyerĩ tiga gwĩka selective report o ndagĩka ĩmwe getwĩkage mũndũ nĩ tũra review rĩrĩ niĩ ta mũikari wa Mount Kenya ama worried person ndĩna kĩeha tondũ angĩkorwo barabara ĩno na macaria a make sure nĩ yateng'era ya marũa na iria cia mau tũgũcirĩkia ciothe nĩguo ndaiga atĩ angĩkorwo hena review ĩrekwo
kwahota gukorwo no hotekeku tondu he andu angihimaga agiteta moigeto no ikorwo igikũria gwa kanji wa Kiambu etagwo Mheshimiwa Kinyanjui na Kinyanjui nĩ ngũgũcokerera rĩa kerĩ na rĩa gatatũ mwĩna Mheshimiwa haha ũhoro wa kuga atĩ he marori ndereba itanandĩkwo wĩra mũtikariganĩrwo kũrakuaga andũ aingĩ mũno kuma SGR yanjia wĩra ikuũ nĩ inyihĩkĩte barabara almost by 60% tondũ marori macio nĩ mahũranaga na andũ mũno na Kinyanjui ũhoro ũcio wa kuga nĩ mũgacenjia atĩ kĩna mwĩke kĩna ta rĩu rĩ nĩ twaigua mũndũ oigaga atĩrĩrĩ mĩezi sita stadium yakũna nĩ kũrĩka mĩezi ĩtandatũ ĩngĩ stadium nĩ kũrĩka citiakirwo ciana citũ korwo cietagĩrĩra laptop ithiĩ thukuru rĩ cingĩrĩo nyũmba Kinyanjui nĩ ngeca no waririe tiga kwĩhĩka nĩ ngeca kwĩna rami yumĩte Kabuku ĩngĩ koima Rironi ĩngĩ gathica Beci ĩgokĩra Nyathũna na Saithi na barabara ici twanjirie kwĩrĩrwo 1968 na korwo twetereire barabara tũrue nĩ hĩndĩ ingĩraruire nĩ hĩndĩ ingĩrĩ na mĩaka ĩrĩ kuma ndarua tondũ nĩ hĩndĩ irakirwo na irakirwo nĩ thirikari ya Uhuru koguo rĩ ta rĩu ũngĩthi Ngeca uge atĩ gũtirĩ maendeleo mekuo wĩ hũĩ barabara ciothe cia Wangigĩ matatũ ciothe cia Wangigĩ rĩu iroka Ngeca mũndũ wothe wĩna buroti ĩngĩakwo Ngeca nĩ gwakwo iroko twakombori nĩ maneka atĩa nĩ maroka tũtakĩka deputy agoka oige hatemwo barabara ya rungu ĩno ĩhingwo ĩtwo nĩ maũndũ maracenjia ũhoro wa campaign ya UDA nĩ ũragegia andũ mũno tondũ o kũndũ nĩ mũbangĩire na mũno ndĩmũrie tondũ aka nĩ mũrumanaga mũno tarĩu njĩra kũigua deputy president athiĩ harĩa akoiga atĩ niĩ ndigucagia bangi niĩ ndinyuaga njohi nĩ ni deputy president na nĩ ngwenda mũnjĩrĩre ũmũthĩ nĩ ũcio ũnyuaga bangi ũcio mũĩ mũtige gũ-confuse andũ na kĩama kĩanyu Kinyanjui tondũ nĩ mwamenyerie na ngũmwĩra ũmũthĩ kĩama kĩanyu gĩũkaga Nyathũna mũkahe raia mbeca mukona mucamanio ĩ munene giga mwathiĩ ũhoro ũcio gathira na nĩkĩo nomination tarĩu arathurĩtwo na kura 120 no menye kũrĩ andũ ngiri 30 nĩmũnjĩrĩka nĩ akahĩtũka na andũ magana merĩ nĩwaigua rĩu andũ arĩa mamũthura reke twĩre ngiri 1,700 mai atĩ acikana kura ngiri 1,700 mai waigua ngiri ĩmwe na kũhĩtũkagwo na ngiri 20 we wetheka wĩra tondũ nĩtũrona wĩra tuthi kwĩ Mheshimiwa Mutonya nigetha agĩkorwo nĩ ũgũcokia ũcokie tuoka tũrĩkie ngwĩciria we waria tũhinge tũtikori ũhoro wa CBC tondũ tũkũmĩhutia niĩ nyende kũmenya maũndũ maingĩ no tũtirĩ na mahinda koguo reke Mheshimiwa ndagĩka 5 tũtikuona ndagĩka 5 thank you Gatonye ndikwenda gũcokia Mheshimiwa Edini atarĩirie maũndũ maingĩ mega no na ndikwenda gũcokera marĩa agwetire no ngwenda kwĩra atĩrĩ Gatonye kwĩna ũtiganu wa kwaranĩria na mũndũ na kwarĩria mũndũ timu ya Kenya Kwanza nĩ kwaranĩria ĩraranĩria na a Kenya timu ya Azimio nĩ kwarĩria ĩrarĩria a Kenya ya mĩcemanio-inĩ yao tuga atĩ nĩ tũrenda no lirikane ino yale project ya Vision 2030 kuma kĩambĩrĩria and we are on track twaria atĩ nĩ tũrenda gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ biacara yake ndĩnahuka tũtigĩrĩre atĩ ũboco wake wa mũthenya nĩ wathiĩ na mbere na kuoneka tũtigeke project nene cia mabilioni na mabilioni iria ciratũma mũndũ thogora ya mũtũrĩre wambatĩre na maũndũ macio tũkerwo atĩ matingĩũrio ciũria na tũtingĩma review tũgũkorwo tũkĩhenia na tũkĩhenia mũkenya wa kerĩ tũiga atĩ nĩ tũrenda equipments ta iria ciroka cia mwena wa medical field cia bilioni 63 iria tũtũraga tũlicaga o mwaka tweherie mbia icio hau tũcitware thĩinĩ wa bottom up economic model iria ĩrĩkombagĩra a Kenya mbeca na ngombo na njĩra ya ũhũthũ nĩgetha mahote kũhũra biacara tũtirahĩtia nĩ tũramenya tũraria ũguo tondũ andũ arĩa
turaraniria nao ni uguo niguo marenda tuiga county ici tustige kurihagio milioni 100 o mwaka nigetha ati cithie gukombora machini iria ciheanagwo ni iria ciguritwo ni thirikari nene tutirahitie tondu twi milioni icio 100 no cio yona cirute wira ungi mwegega na koguo gatonye maundu maya mothe utiganu wa maundu maya na kiria kiratuma tuma review ni riri ati nginya maundu macio taru CBC curriculum ni tui ni kwahingirwo nginya mirango na njira ciothe cia gwika public participation turenda tuhingure nigetha a Kenya o enyewe meyarie o tore marathi na mbere na kwenda na gatonye ni tondu ni attended economic forums ici no gwire mu Kenya ni mugi muno na ni aramenya kiria arenda na thirikari iria arenda guthura ndemutugate na njira iriko thengio tugukinyia hau na ngirikia no kugwera kugweta tiganu no gatonye tukiaria horo wa CBC ngociria Ruto ngociria ndagitari William Ruto na wetangura matie na ciana primary gutiri ndi ungikorwo ati ni tukinyite kirathi gia gatandatu na mutwire ri ni itheru twinario na ni mungereka mugeni ugi ohoro tukuga ohoro ni turoka tuge thengio tugukanire theru heshima matugire ohoro no ngwenda kugweta njuge muhiano wa kaundu gekikire na ha niho hatukoragwo hena utiganu wa mutongoria na muteti hindi ria twigirirwo ni tuguthie digital migration ni ukuririkana ceceni cia umemerekia ikirehe thina nginya imwe igikanja na ikihinga mitambo yacio tukiona nduma anga mithenya iganona tondu mendaga o haria matuire mari o haria matuire matiendaga kuoya maundu maria mangi kikana maria marathi na mbere thiini wa thi thirikari ni yathire na mbere na kiuga no nginyagia tukona digital migration tutiacokire analog just because amemerekia na ceceni cia horo cia mohoro ati ni ciateta umuthi acio matetaga ati ne turathi digital migration acio maigwa me uncomfortable ni undu wa discomfort ya ihinda nyinyi umuthi nio magunekete muno na maundu ma digital migration so uguo ne kugana njira nguhi to nginyagia hindi ria andu maigwa ati ni mahinywo kidogo riu ningi tungagicoka makinya na thutha tondu ne kuga tutingagithie mbere uguo no kugwenda kuga no tugiuka aheshimiwa matugire horo na gwicira ndeto ya CBC no igagikorwo iho mweshimwa Edi next time koguo no tugakimiaririria unless moiko ni mugwicenjia kira turaiga ri ni tutiga kuingira hau ndoiga no tugakona nayo next week unless mucenjie tondu ru na inywe tutingimenya wega kana mugacenjia uria mukoretwo mugithie no mucenjie ru ningi mwambie kuka kaundu kangi kege CBC no akorwo munugamo gakorwo uria ni hada tutari sure mwamenya ni kwa body ni cia macukuru koguo ngari na experience ya macukuru tiga ru ya mwaho no nyende weherere mwaho ni twarie na ne kiguni gudi cia na experience na expertise haya weekend yeno kuma muthenya wa gatano mweri 3 June kirima giothe kiracimania kuria mwena wa moya kwina ndumo nene ya thiku ithatu ya kwinainia Kirinyaga hindi ya grand opening ya Jamii Executive Gardens mwena wa moya ikira twarafa muthenya wa gatano kirigithirio mugithini kadeno wa Jose Professor Karash Joyce wa mama na Johnny Jage Jumamothi nayo mweri nya rwimbo rurigithio ni munyui wa Gatidi Koi wa Ng'ang'ana Gathe wa Jeri na timu ya mugithi ya Kameme TV na Kameme FM igaikorwo live on location ndirenda gutariria mutaratara wa guteithiriria andu magumirwo ni ng'ana gutondu gaka no kaundu turathi na mbere nako uyu ni mutaratara uria tureta pamoja tuungane haha turenda utwikirie boga points tucitweirio kuri andu aria magumirwo ni ng'aragu kuri andu magumirwo ni ng'aragu bururi-ini wa Kenya ona hinya star 126 hash ugacoka ugacagura mutaratara wa pamoja tuungane reke mugeni ariwe ambiririe na gutugira uhoro o kindu sekondi 30 yes ni nguga uhoro na njuge ati rani metu wa Ruto no witagwo Gachagua ni aratwirire mawa thirikari ni mekugayana kambuni iria nene gacunjĩ kinya Safaricom njire andu aitu matikana mahekura tu matigacokio thimu-ini cia itingi-ini tondu marikia kwendia Safaricom mekuoya Equity mendie moe Cooperative Bank moe ta Kenya tuthiage maguru na metikire tuthure Wangari wa Karua na Raila Omolo Odinga na tugakorwo na githurano gya thayu na ndikithiria a Kenya othe muthenya wo muthu wega na makorwo na thiukuku njega. Asante sana mheshimiwa Mutonya. Thegio muno Gatonye ngwenda guteterithia ciugo cia mheshimiwa Edi ti no kirimu gitacenjagia mwiciriria wake muthi uyu andu aria tweragwo ni aguruki umuthi uyu nio magirite ni kama umwiru akeruha
Ngeithie Mbaratha wothe na ndimucokeria ngatho ni gukorwo atindikite na gututhikiriria. Ni tuona message nyingi muno, ndona Njeri wa Kahuho, ndona Shiko Paradise kuria Uthiru Ruthimitu, ni ndona mundu gwitwo Kinyua kuria Gikuyu mahuraga iratu haria Mugumo. Ndimacokeria ngatho muno ni gukorwo magitindika, na ni tukena muno hindi iria mararaniria na ithui, na tugaga guku tukaga kwaraniria no ti gutua cira. Great, thank you so much Mheshimiwa. Thank you muno ndora kamwe kaka clarify miario ya icini hati andu ithui turathi kunina kambuni icio nene, no ni twigire ona andu aya nyinyi ni tukamahe kamweke, koguo ithui ni tugakorwo tuki empower muno to no ciandikite andu aingi tucoke twicirie na waya methi uria nao megukorwo makihota gwika mweke Safaricom mukumikatia gutire Safaricom rani ruo no icio ni kiuria ndoria Mheshimiwa ndakuria kiuria wina kanya ga gukira clarify mwigire mwikate Safaricom atire handu hatwikite Safaricom rani ruo ni hagwetire mwigire mukumikatia problem ya twina thiini wa ikitutio selective kiuria gitiohanagirwo na ndiroiga uria mwigire kwanza ina mubango wa ku empower kambuni icio nene tugiciagio mundu uyu ni wa Njeri ungiajokia Mheshimiwa Ngegucokerere kiuria mwigire mwikate Safaricom kumehe hinya muingi good ugo niguo ngedeki itakireketie riu bwa tutirie na mwazo kamukareto selective kiria kiuria tuma wakano uguo Mheshimiwa as much as tukondo kambuni nene tugucia horo wa mundu thi na thirikari ya jana ni irathikiriria andu na ni Kenya Kwanza tondu twathikiriria ria ya gicini iyo ni gutete ni twira mana twika hindi ya Gibaki ni twira mana tugia hindi iyo no thirikari ira ina track record ni ya Kenya Kwanza ni mutu yete maita matatu okay Mheshimiwa Joroge wa CDF ni ajira heane podium Joroge wa CDF kule gafete ni aja baba munene mukuru ni atutigite etagwo atha Joroge wa Kaburi kana ithe wa Jack uria kahurukio kuria kihingo muthenya wa Friday na andu othe matuthikiria to ni andu aingi na ndero gicini kugeithia kama wandiko araja ni muthori gugeithie muno na andu aingi muno ni mangena ni we gutagwo thank you Mheshimiwa na ndikire andu aitu matigakue ngoro na tuguthi na mbere na thirikari njega ni iroka iria kumarora economy iria gucenjia maundu maya me iguru muno niguo irehe moderate economy gikama mora Mheshimiwa ngwajiria na kuga o kuma kiambiriria ihinda ni rikinyete mundu akuagwo riu na miario yake gutire bata wa kwaragia na mithia iri ati niguo tukenia andu mundu ni akorwo na kiria arugamagirira ona atongoria aria turathura makorwo na kiria turugamagirira gatonye ni kuri mundu wakorire moi agithie thiini akiehera koguo ndoi moinu wakeri ndoi kana ni kwari na minyamaro arakorire bara tutingatinga tukiruta wira hau hao bara koguo ndoi ona bata wa gukorwo State House ni kuga atia no ungiuria gicini no akwire miaka 20 makoretwo magietha ki na matire megwatira kiria makoretwo magietha meudiem ni ondiraiga makoretwo magika uguo no ni njugaga woni ni uri njasi na nikio urona siasa iria irathie na mbere Mount Kenya ni tundu ni tukoretwo nyumba iria nene ri nikio tutari na bata muno wa kuona niki na ndikie na kuga atiriri gatonye uthamaki ti ngwasi mwanarira ukamwenyurira aya tugukinya hau thengio muno na tukurikia na thimu ya Gikama ati woni ni uri njasi tatu no ndina kiro ne mena njasi ni angiakire alifa ni thimo ya Gikuyu Mheshimiwa angiakire ndina mena njasi to ithu Gikuyu tutire na njasi twarekia thini wa Mbaratha no ngithona gitikia na baigire tugeithanirie nyathu na Mheshimiwa nigugeithania tatu haha we no korwo githondeka mbeca na